chini na akiatakirwo hau akirumuni ndugi kumingata ndio alianda kurukia tuna muona kigaruka sawa ni kura rimwe ya kiyate kibaraloji Kũngĩ nakuo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, Nelson Mũrĩithi acemanirie na Njogu akĩinũka gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Rũriano Rũmũruti na cikĩmũtharĩkĩra, no akĩhota gwĩthara na nguraro, nako kamwana ka mĩaka 12 koĩkaine ta Stephen Koros gagĩtharĩkĩrwo nĩ mbogo itũũra-inĩ rĩa Thome Rũmũruti rĩrĩa gatuagĩra ng'ombe mahuti. Alhamisi iliyopita nikielekea nyumbani jioni niliweza kupatana na ndovu kwa bahati mbaya, moja ikanishika nikalirusha ikaniumiza, baada ya kuniongeza msituni hapo ikanirusha kwa mtaro fulani hapo. Kũringana na aramati a nyamũ cia gĩthaka rungu rwa gĩkundi kĩa Orborosat Wildlife Conservation George Igori na John Onguti nĩ atĩ tharĩkĩro ici cia nyamũ cia gĩthaka iraumana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩria na gũtũma nyamũ ici kumĩra gwetha irio. Thĩinĩ ũyũ ũrarehwo tondũ nyamũ ici itirĩ na kũndũ gwa kũrĩa na itirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Andũ matwarĩte ng'ombe ciao kĩanda kĩrĩa na ng'ombe na mbũri ikarĩa nyeki yothe. Rĩu ũguo kwahota kwĩna kiangazi nyamũ no nginya ciethe irio cia kũrĩa. Maũndũ macio magatũhanĩke. Morĩtie mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa tharĩkĩro ici cionekaga kaingĩ gũikara marĩ maitho na gwĩthemana nacio amu cia gũcũngĩrĩra ũgwati makĩria. Mũndũ ona hipo, mũndũ ona nyamũ ndakoe banga nĩ atũhũrĩre thimũ. Twĩna line ya bure ya kuhura uhure na nituka tukuhe uteithio. Namba ni 0800 721 217. Nuni turabatara rĩu ona nyamũ icio tukamenya tugacimenyerera. Rĩu mũingĩ wa matũra maya ũrenda thirikari methere kĩhonia gĩa tharĩkĩro ici amu nĩ matũngĩtio hathara nene nĩ nyamũ cia gĩthaka. No tuhoire thirikari iciĩkĩrĩrwo haya itige gũka kũrĩ mũingĩ cikare kũu iria-inĩ. Ũguo nĩguo tũngĩoya thirikari cikare kũu, ithuĩ raia tũikarie kando nacio cikare kũu maĩ-inĩ. Nĩ nyamũ icio mamenyaga mangĩcingĩra citige kũmbata mĩgũnda-inĩ yao. Na arĩa makoretwo nĩ victims no tũrathaitha thirikari twaruta wĩra nayo nĩguo tuone ũrĩa magũcompensate. So mũndũ ndakaigue nĩ akuĩrĩrwo ngoro ndakuhanda ndakugetha ndagwĩka atĩa, harĩ mũndũ ũkorwo na mwĩhoko. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nwega mũno Peter Mwangi we mũno cio wa Laikipia. Ndereti ya kwamũra anini arĩa maranyotera gĩturwa kĩa president gĩthiĩ na mbere. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ nĩ kĩrendekithia governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ atuo mũnini wa William Ruto ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Mĩario ĩno ĩgĩũka rĩrĩ nao atongoria amwe a kaunti ya Kirinyaga mendekithĩtie mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa atuĩke mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Ciama cia ngwatanĩro cia ũteti irĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha arĩa magakorwo marĩ anini a rirukia bendera cia ciama na ngwatanĩro icio. Commission ya IBC ikiuga wamũrani ũcio ũbatiĩ gũtabanio ũgĩkinyanĩria aramithi ĩno, no ciama cia ũteti na ngwatanĩro irenda iheo nginyagia mweri wa gatandatũ. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nairobi nĩ mendekithĩtie gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ aheo tigiti wa kũrirukia bendera ya mũnini wa president ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, makiuga ena mithingi mĩrũmu ya ũtongoria. The Democratic Alliance Youth League hereby endorses and further declare the support for Kirinyaga County Governor Honorable Anne Waigũrũ as the most suitable and preferred candidate to deputize His Excellency Honorable William Samoei Ruto in the forthcoming general election. The reason as to why we are coming out as the youth is because we know that UDA party will listen to us. UDA party has proven to us that it is going to be a government that knows this country does not belong to the government, but this country belongs to its citizen. Honorable Waigũrũ has had a good track record transforming the lives through the leadership in several capacity,
her entrance into the public service saw her take up the position such as the governor. Ndereti ino ikioneka kururumura urugari otoyo kaunti ya Kirinyaga arumiriria kiama kia NARC Kenya kuma kaunti iyo makiendekithia Martha Karua atuike munini wa Raila Odinga ngwataniro-ini ya Azimio. Tukanyitanira ithuothe tukiugaga ni turungihoya metikire guconsider mheshimiwa Martha Wangari wa Karua atuike running mate wa Raila Amolo Odinga under the Azimio coalition. Riri ni ihinda ria Martha wa Karua na ithuĩ tũtirauga ũguo tondũ tũrĩ andũ a kĩama kĩa NARC Kenya nĩ tũrakena tondũ nĩ mũtongoria witũ no tũrauga ũguo tondũ ona kũu arĩ America rĩu tũraria ũguo andũ arĩa me kũu a Kenya arĩa me America atumia arĩa atongoria a America na atongoria arĩa angĩ anene marauga ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa angĩkorwo munini wa president Kenya kũgĩa na thayũ mwega na ũtongoria mwega. Mirugamo ya miahu ino iri ikirurumura ndereti ya kana kaunti ya Kirinyaga niyo ikuruta munini wa president kana munini wa president rita riri agakorwo ari mutumia na kana no uteti wa kaunti ya Kirinyaga urethegea kama ni Raila nawezekana. Aramithi hitoku ngwataniro ya Azimio la Umoja ni egwithanirie kuumba kamiti ya guthurima ũritũ wa umwe waria marenda giturwa kia munini wa Odinga mbere ya kuiguithaniria riri ngwataniro ya Kenya Kwanza itari rabika ndereti ino. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Nwega muno Jenga wa Wabui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũrutwo ũrĩa warĩ na baigĩrĩ bũrũri kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2017 nĩ ekĩte wega o rĩngĩ kĩgeranio gĩa KCSE. Gathoni Macharia arĩ na marks 447 kĩgeranio gĩa KCPE na agĩtwo cukuru wa Alliance kũrĩa araimire na grade ya A-. Gathoni Macharia mũrutwo ũrĩa warĩ na baigĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2017 rĩu no ayũkĩtie ũhotani rĩngĩ. Gathoni ekĩire kĩgeranio gĩa KCPE cukuru-inĩ wa St Peter's Elite mwana wa Girigiri kũrĩa agĩire na marks 447 na thutha ũcio gũcoka gwĩtwo cukuru wa Alliance kũrĩa aragĩire na grade ya A- kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2021. Nilikuwa nasomea Alliance. I had an A- and I'm very grateful to God and to my family and everyone who stood by me, including my teachers. I did KCPE in 2017. I had 447 and I was position 2 countrywide. Hugukirio mũrutwo ũrĩa wikaraga na aciari yake mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ akũngũĩirwo na agatũgĩrio nĩ ũhotani ũcio. Tukamũcokerio nake ngatho na tukamwĩra congrats nĩ atuhete gĩkeno kĩa mwanya ta kĩrĩa tuheire in 2017 na nĩ acoka atuhe gĩkeno kĩngĩ. Ũndũ ũcio ũgatukenia na tukera Ngai nĩ thengio mũno. Ona ciana iria cireirwo ngeto nĩ ihĩtũkaga na ngeto nĩ kuma maũndũ mega ta maya. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire ũguo ndĩiguire ta ndaciarwo rĩngĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩũhoera kwa ihinda mũno na nĩ ndĩretereire maumĩrĩra tondũ mwana ũyũ nĩ mwana wĩkĩo, nĩ mwana ũrakoragwo atĩ nĩendete gĩthomo na nĩ arĩmagĩra gĩthomo gĩake na nĩ arakoragwo endete Ngai mũno, ũguo nĩ arambaga kũiga Ngai mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Gathoni nĩ gatagatĩ ka arutwo 1,130 arĩa maragĩire na grade ya A harĩ arutwo 800 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Umuthi turaruga crispy chicken sandwich. Ikira nyama cia githuri kia